Itũũra-inĩ rĩa Makongeni taũni-inĩ ya Thika nĩkuo tũracemania na Agnes Wambui wa ũkũrũ wa mĩaka 23. Gũkũ nĩkuo atuĩte kĩganda gĩake kũrĩa athondekagĩra indo cia kũgemia nyũmba. Na haha agatũtarĩria ũrĩa akũranire taranda yake mwaka wa 2016 na kũnyitwo guoko nĩ nyina mũmũciari ũrĩa wamũheaga ũmĩrĩru ona thengia gũkorwo ithe ndarĩ ho. Ndambire ngĩthondeka ka basket. In fact, na rĩrĩa ndonirie mũndũ wa mbere kĩrĩa ndĩrathondeka rĩ, onake ndetĩkagia. In fact, ona niĩ rĩrĩa ndagathondekire rĩ, ai ndaigire ai aca ũyũ ti niĩ. No kuma hau ngĩona yes, gĩkĩ nĩ kĩheo na nĩ ngwenda gũkĩnyita wega, na kuma mũthenya ũcio ndirĩ ndatigithia. Wambui ũrĩa nĩ mũthondeki woma wa indo ici arauga haha niho akoretwo ahocetie mũtũrĩre wake na famĩlĩ yake kuona nĩ ekĩte maũndũ manene kumana na wĩra ũyũ. Wa mbere, ta rĩu nditindaga ngĩgia mũciari atĩ ndirĩ na kĩna, ndirĩ na kĩna, no kuma wĩra-inĩ ũyũ rĩ, nĩ hotete kwĩnyita atĩ ti hĩndĩ ciothe ngũ depend na mũciari. Nĩ arathiĩ na mbere na gũtũtarĩria atĩ mũgarũ na ũrĩa andũ aingĩ mathiaga thukuru gũthomera mawĩra ta maya, we ndaingĩrire kĩrathi kĩa mũndũ no handũ-inĩ hake akoretwo akĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩru gwĩka ũthuthuria wĩgiĩ gũthondeka indo ici. Ingĩkwĩra ndathire kĩrathi ngĩthoma nĩ ngũkorwo ngĩkũhenia, no nĩ nĩ nderutire, no nĩ ndekire research mũno igĩgakinya haha ndĩ, tondũ rita rĩa mbere ndiathondekaga wega, no after gwĩka research nĩguo ndamenyire gũthondeka wega biũ. Na hihi nĩ kĩĩ gĩkoragwo kĩrĩ kĩa mwanya wĩra-inĩ ũyũ wake na gũkorwo na ngũrani na athondeki arĩa angĩ? Ũngĩrora ndĩna kara nyingĩ, na ũrĩa kanyamũ kau thondekete rĩ, nĩ kanyamũ ona kangĩgwa gatingĩthũka, ona ũngĩkaiga kana kahutio nĩ maĩ ko gatingĩthũka, na nĩ nyonaga kĩu kĩ kĩndũ unique, na shape cia indo ici nĩ smart. Ona thengia wa Wambui gũkorwo akĩruta maya mothe, we nĩ mũrutwo wa college na tũkenda kũmenya ũrĩa aigananagia mathomo make na ũthondeki wa indo ici. Ndonire hatirĩ bata wa gũikara ũguo, ndauma kĩrathi at least ngaruta kawĩra rĩngĩ kandehera mbeca, na nĩkĩo ndonire wĩra ũyũ at least nĩ mwega harĩ niĩ. Mwena-inĩ wake Rehab Njoki ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Wambui nĩ akoretwo akĩnyita itemi na kũmũteithĩrĩria wĩra-inĩ wake tondũ kaingĩ na kaingĩ nĩ aheagwo kandarathi cia gũthondeka indo ici. My sisters othe nĩ makoragwo makĩndeithia. Na tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega rĩ, nĩ mathĩna marĩkũ acemanagia namo arĩ wĩra-inĩ wake? Kwaga maratathi ta colored ma red kana orange, tondũ matikoragwo available in Kenya. Na kumana na wagi wa mawĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra mbeũ njĩthĩ, Wambui nĩ aramomĩrĩria matige gũthutũkania mawĩra na ningĩ magerie ũrĩa mangĩkũrana taranda ciao. Wambui nĩ kĩonereria kĩnene harĩ mbeũ njĩthĩ kuona handũ ha kwĩhoka kwandĩkwo nĩ mũndũ nĩguo kũheo wĩra, ye mwene nĩguo eyandĩkĩte nĩguo kũmatha ũboco wake wa oro mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma Thika, kaunti ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjũgu wa Wachira.